Ndaraca ĩno ĩrerĩkana nĩ ya wariĩ wa mita 6 na ũraihu wa mita 800 nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.7 kũmĩrĩkia iria irauma kũrĩ thirikari nene. Minista wa ũkui James Macharia augĩte gũkinyĩria rĩu waki ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 92% na waki warugũririo nĩ thirikari na itanya rĩa kũnina mũhatĩkano wa andũ gĩkuĩro-inĩ gĩa feri mwena wa Likoni na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ni mradi wa dharura. Tulifanya hii mradi kwa sababu ya hii ugonjwa wa coronavirus. Wakati watu walikuwa wanatumia ile feri watu kama 300,000 kila siku, tukaona kuna msongamano, watu wakija hapa kule kwa feri kuna msongamano. Kwa hivyo hii ugonjwa ulikuwa unaenea sana. Kwa hivyo sisi kama serikali tukasema ni lazima tuweke hii mradi kama dharura. Nĩ waki ũrerĩkana gũkorwo rĩ kĩguni kũrĩ andũ makĩria ma 300,000 arĩa makoragwo merĩgĩrĩire gĩkĩro kĩa Likoni nĩguo gũtabania mĩhang'o yao ya mũthenya, na kũrerĩkana ndaraca ĩno ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra mathaa 24. Kũringana na Macharia, namba ya andũ arĩa mahũthagĩra feri o mũthenya nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na gĩkĩro kĩnene, no na kũrĩ ũguo nĩ atianĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba atĩ andũ arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa feri nĩ magũbutwo wĩra, akiuga thirikari ndĩ na mũbango ta ũcio na nĩ harĩrĩirie njĩra cia kũmamenyerera. We are consolidating the services of Kenya Ferry Services and KPA. It is important for the Kenya Ferry Services staff to know that the jobs are still there. The safety of our people is number one priority. That's why we are taking these measures. It is a multi-agency intervention. And that's why government has to work as one. Mwaka ũyũ tathirĩte President Uhuru Kenyatta nĩ agĩkinya mwena ũcio nĩguo kũrugũria ndaraca ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari a kaunti ya Mombatha na Kwale. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.